There was no mischief at all, but we are addressing the matters for the comfort of all the stakeholders. Kamiti ya IEBC kuga ni harĩrĩirie gwĩtetera na kũrũgama na maumĩrĩra ma gĩthurano kĩrĩa kĩratirihirwo ica ikuhĩ. I tell my brother anyway, it is his right to go to court na tunagojea maamuzi wa court. Lakini jameni, angekuwa muungwana kama principal wake hapa anaitwa Isaac Ruto. We shall not accept and move on. Mutongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta kuga Jubilee nĩ yahotete gĩthurano kumana na iturwa iria yegwateire gũkũ nase kiuga ndĩgũthing'ĩrĩrio gwĩtĩkĩra maumĩrĩra macio. Anne Mombi Waiguru. Anne Waiguru kwĩtithio ta gavana wa Kirinyaga ũrĩrĩ mĩhang'o ta ĩyo ĩtabanirio kaunti-inĩ cia Bomet na Mombatha. Na nyitanĩra na Wambui wa Njehia gĩtũceria itũũra-inĩ rĩa Gacuha mwena wa Kĩbĩbĩri rĩrĩa rĩrĩkanaga nĩrĩo rĩgũmĩirwo nĩ ũkĩa gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri.